Anastasia Wanjiru Mũcũngũ ũrĩa nĩ abitha wa borithi ceceni-inĩ ya Thika hamwe na Ben Kamau Kamande ũrĩa nĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa Kenyatta University mekorire mbere ya mũcirithania Oscar Wanyanga gwĩtĩka thitango ithatũ arĩa nĩcio gũbunja na kũingĩra kambuni-inĩ ya African Spirit Limited, kũiya na gũthũkangia ũira na gũkorwo na indo iria ciĩkũirwo gũkorwo nĩ cia ũici. Erĩ aya mekũirwo kũnyitanĩra na andũ angĩ arĩa mategwĩkinyĩtie igoti-inĩ makĩrĩkana atĩ gatagatĩ wa tarĩki 15 mweri wa 11 mwaka mũhetũku na tarĩki 4 mweri ũyũ mwaka ũyũ nĩ mabunjire na kũingĩra kambuni-inĩ ĩno ya njohi ya African Spirit kũrĩa matabanirie ũici wa njohi ya mũigana wa ciringi mirioni 3, kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩhingĩtwo kwa ihinda kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũkoretwo igoti-inĩ wa kambuni ĩno kwaga kũrĩha igoti. Mbere ya mũcirithania Oscar Wanyanga, erĩ aya mekorire magĩtĩka thitango ya kũruta mĩthemba ya njohi ĩrĩa ĩrongoreirio kũhũthĩrwo ta ũira igoti-inĩ, magĩkũĩrwo gũkorwo na itanya rĩa kũhitha ũira. Erĩ aya manyitĩkanire na katoni 11 cia njohi mũthemba wa Furaha Finest Vodka, o katoni ĩgĩkuua cuba 30, makĩhũthĩra ngari ya mũthemba wa Toyota Premio, gũkũ njohi ĩno ĩgĩkũĩrwo yaroketio thoko. Mweri wa kerĩ mwaka mũhetũku kĩganda gĩkĩ nĩkĩahingirwo nĩ wagĩrĩri wa ũrĩhi wa igoti na ũthondeki wa njohi ĩtarĩ nginyanĩru ikĩro. Kameme TV, njĩtagwo Waithĩra wa Gĩcohi.